edufia na mai maria andu macemukie kana matiritu otherwise manyua mai matari matheru ka matari macemukie ni turi mona na mathina manda no hau hatoto fasting andu matiganingi matikeime to ningi aga kuria ona sukari ni uri thiiri oke ningi are hospitali ni akorapsire tugithima sukari uri imwe sawa so tugigukura ku Dennis gorago hari handu hetagwo Kiambu Medical Center turoranite na thibitari ya Kiambu level 5 hau niho gorago na hau niho nyonagira arwaru akwa gatho umuthe doria Dennis kirushi yake ajira arangiciha riu ni muroreri ndikwenda twiketa Dennis ni ngwenda thie urore kirushi yaku emenye ciakwa ni ndicio no ndigeria gukwira ugima mwega mwere ni kirathimo no umani ati ni ndendete so bye bye, God bless you. Yatiga wega kana ume. Gaka digetiga netuthi. Yatiga wega kana ume. Gaka digetiga netuthi ngamuonia wira wako. Kodore goko wakahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngitinangia gatinangia mathogora ma buroti goko Top Care na nikio aikaria ingia goko Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo goko Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimo o riu 0708 000 999. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharirie Inoro hwaine. The one thing that is not going to happen is that people will be mobilized to destroy property or to cause chaos or mayhem. That will not happen. Thirikari kurutira mukana aria magathararia thayo kiririkano-ine kia aria makuireire mirurungano-ine ya Gen Z. President gutugiria bunge aria marahitukirie watho wa kigina akiuga akawikira kirore kiumia giukite. So vile sisi tulikuwa tunakuja kuleta hospitali tuliwaacha wakienda round 2. Mimi nilikuwa nipigwe risasi ya pili nikapata bahati ilikuwa imeisha. Then wakanipiga mateke hivyo na wakanyang'anya simu na wakaenda. Andu atatu kuhonia nguraro cia rithathi ngaheha-ine cia mucemanio wa kuhura njeki andu ethe Kuresoi. Koigatre in case of fire kana kungigia na mwaki kana kundu wina ndogo thie thi ukurume
na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ njĩra cia kwĩhonokia mũtino-inĩ wa mwaki. Aria hothe uratwirorera mwiroreri wa Inoro TV nenda kugeithia ndakunyita ugeni thiini wa mohoro ma Inoro hwaine muthenya wa omothe hari tariki 19 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2026 ngehoka kiumia giaku kirari kiega na ningi muthenya waku wa Jumaa uma murathime o wega na ithuĩ hamwe na andiki aitũ a mohoro twathinda tugikumathira mohoro na nigetha tukumenyithie uria bũrũri wa Kenya watinda ukigariũra muthenya wa omothe. Ni njĩtagwo Gĩcimo Joseph tugukorwo tugiteithania wega na Stan Kinyanjui no mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko mwena ũrĩa ũngĩ wa studio na no wega wĩtĩkĩre kwaranĩria naniĩ kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ President William Ruto nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arũrũngani arĩa makageria gũthoga thayũ kiumia kĩroka hĩndĩ ya kĩririkano gĩa tarĩki 25 mweri wa gatandatũ kĩa arĩa makuĩrĩire thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya Gen Z, akiuga atĩ nĩ makang'ethanĩrwo nao kĩwatho. Akĩaria thĩinĩ wa magongona merĩ ngũrani gũkũ Nairobi oro ũndũ ũmwe na kũrĩa kaunti-inĩ ya Nandi, President augĩte atĩ ateti arĩa megũcangĩra thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno onao nĩ megwĩkora haceke amu nĩ mekuoerwo makinya mahiũ. Wangũi wa Mwangi no ratwambĩrĩria no horo ũyũ. Rĩrĩ kũrĩ na kĩrumbera kĩa mĩbango ya gũtabania mĩrũrũngano ya kĩririkano ya arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ ya Gen Z mweri-inĩ wa gatandatũ tarĩki 25 mwaka wa 2024. President William Ruto nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa mangĩkorwo na itanya rĩa gũthoga thayũ. Wale waliuawa tutawalipa fidia familia zao. Wale ambao walipoteza mali yao tutawalipa. Wale ambao walijeruhiwa tutawalipa. Lakini tunataka kufanya hivyo ndio tufunge hiyo chapter, tuwe ni watu wangwana wa kutembea kama wanademokrasia bila ya kupigana, bila ya fujo, bila ya vita, ndio Kenya iweze kusonga mbele. We must protect the rights of everybody. Those who have issues they want to protest, those who have petitions, their right is guaranteed. But so is the right of children to go to school. And citizens, farmers to go to the farm, business people to go to do their business, workers to go to work, and everybody must do their thing respecting the right of everybody. Hamwe na arũrũngani ĩno sijui nini, it is errant or wayward political leaders ambao they go deliberately recruit na kuchukua goons kutumia because they don't have alternative political policies, wanatumia kupiganisha na marafiki zao. And then after they have done so, our goons sasa wakiongezeka nguvu inawashinda hata wale wenye walianzisha. Sasa wanarudi kublame serikali, wanaanza kusimama kusema serikali nafanya nini, serikali nafanya nini. Our goons ni watoto innocent, wanatumiwa na wanasiasa bankrupt mwenye hawana akili, anaenda anapanga fujo, napiga watu, naleta hasara. So Bwana Murkomen na jeshi yako ya polisi, goons wote wanyoroshwe kiboko, kwa sababu na watafutwe wale wenye kulipa hawa watoto. Mĩario ĩno ya president yũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa bunge ya bũrũri kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026 kũrĩa agathĩrĩirie ikinya rĩa bunge 122 kũnyita ũhoro ũyũ mbaru. Tusikubali siasa inayoendeshwa kwa chuki, kwa ukabila, kwa fitina, kwa propaganda, kwa kiburi na kwa kugawanya watu wa taifa letu la Kenya. Mimi na wasihi wa Kenya, kila kiongozi ambaye anasema ile anasema, kwanza aulizwe maswali ya ukweli ya maneno yale wanayosema.
Gatagati ka maundu maya mothe president ndariganĩirwo nĩ gũkĩrĩra ng'ethanĩri yake ya ũteti ya Kĩmera meharĩrie gũkona rũkũngũ gĩthurano-inĩ twerekeire kĩa 2027. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Aya, tuli o ndeto-inĩ ĩgamaine nayo nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa kũhonokia mĩoyo ya mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano, thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria arĩa matanyĩte gũkaumĩra kiumia twerekeire thĩinĩ wa kĩririkano kĩa mĩrũrũngano ya Gen Z ũgethema na ciĩko cia gũthararia thayũ wa mũingĩ. Mũkana ũcio ũrutĩtwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo ũrĩa wĩhandĩte atĩ thirikari ndĩkaga kũng'ethanĩra na mũndũ o wothe ũkaumĩra ethaĩte kana hihi ukanyitwo agithukangia biacara cia aria angĩ. Mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi ena riboti makĩria. Arĩ thikũ ithathatũ cia tigara mbere ya mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z ĩcokereirie barabara-inĩ kĩririkano-inĩ kĩa aruna arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano yao mwaka mũhĩtũku na mwaka wa 2024. Thirikari no ĩrathiĩ na mbere gũthing'ĩrĩria gĩkundi gĩkĩ gũkarũmia thayũ, akĩmarutĩra mũkana wa gũgethema ciĩko cia gũtuthũra ngũĩ na iria cia ũthũkangia wa biacara na iria ikoretwo ikĩyumĩria o hĩndĩ metia mĩrũrũngano. Mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri Raymond Omolo augĩte gũtirĩ ũgekinyia mĩrũrũngano-inĩ ĩyo ethaĩte ũkahingĩrwo ritho. There is no way you are going to demonstration and you're carrying machetes, you're carrying pangas, you are carrying stones. That is not demonstration. That is criminal act. There is no way you are demonstrating and you are burning businesses. You are looting businesses. You are killing fellow citizens. Omolo ũrĩa ũkwaragĩria thukuru-inĩ wa imwana wa gũkomo wa Shinga kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arĩa mekire wega kĩgeranio-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku na ũrugũria wa mũtambo wa gwĩthondekera gasi ya kũruga, augĩte thirikari nĩ ĩharĩirie gũthingata ihoto cia arũrũngani ĩndĩ nĩ nginya harĩ irĩkinya kwagarara cia arĩa angĩ. I want to appeal to the country that as we build, let's not destroy, so that our young ones, the students, don't pick the bad manners that I would say I see in certain isolated cases across the country. Mĩario yao ĩgĩkindĩrwo nĩ komishona wa gĩtaro kĩa gatagatĩ Joshua Nkanatha ũrĩa ciumia igĩrĩ hĩtũku agathĩkire mũkana wa mĩrũrũngano gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ kwaga gũkĩrio thinacara cia hwaĩ-inĩ arĩ ta njĩra ya kũgitĩra biacara iria ikoretwo igĩtũngio marũrũ ma mĩrũrũngano. Katiba nĩ tũhete rũtha rwa kũdemonstrate, no ndĩtwĩrĩte ũkĩdemonstrate ũcine kwene ũlutu nduka yene ũrũgamie mũndũ gũthiĩ wĩra ufatie gũthiĩ uprotest ũthiĩ nginya harĩa ũgũthia ucoke uinuke. Watu wafuate sheria, wanajua kama ni kutaka nini kusema jambo, sheria inaruhusu wafanye kwa njia gani, lakini kama itabindi mtu afanye mambo ambayo hafai, naye sheria itakuchukulia hatua. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria acio nĩ mathingatĩte aciari kunanĩra njũng'wa na ciana ciao ciainũka rũtha rũkuhĩ nĩguo gũtuithania nĩkĩ kĩratũma mende gũthararia gĩthomo na mĩgomo ĩtarathira. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Shingo Thaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Nake President William Ruto nĩ atũgĩrĩtie mbunge igana rĩmwe rĩa 22 na arĩa maranyitire mbaru watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026 akiuga atĩ ici nĩ njamba cia rũrĩrĩ na endia bũrũri ũgĩkũra na ningĩ kumana no. President Ruto augĩte atĩ kiumia gĩũkĩte nĩ agekĩra kĩrore watho ũyũ nĩguo wanjie kũruta wĩra. Watho ũyũ ũrahĩtũkirio nĩ ambunge igana rĩmwe rĩa 22 ũrareganwo nao nĩ ambunge 40 na wa ambunge igana rĩmwe rĩa 87 maraga gwĩkinyia thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Nĩtonga wa Mbũi na ndeto ĩno makĩria. The president in his capacity. Thikũ ĩmwe tu thutha wa mbunge ya bũrũri kũhetũkia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026, President William Ruto akĩaria hĩndĩ ya mathiko ma Mama Zipporah Kosgei, mũtumia wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Tenderet Henry Kosgei. President nĩ atũgĩrĩtie ambunge igana rĩmwe rĩa 22 arĩa marahetũkirie watho ũyũ akiuga aya nĩ endia bũrũri. Na nashukuru bunge zaidi kwa kuweka wazi na kutoruhusu watu wa porojo na fitina na propaganda
waendeshe propaganda zao katika taifa letu la Kenya. President Ruto augite kiumia giukite watho uyu ni akawikira kirore niguo tuike watho ari njira ya gwetha bilioni 99 niguo igeria kunina ihoro ria makiria ma tirilioni 1 ria bajeti ya mwaka uyu wa kigina. Hii budget ambayo imepitishwa jana nitaweka sahihi next week. Tumeweka bilioni 18 ya kulipia subsidy ya mbolea na mbegu. Mambo mengine mengi ambayo tutawatangazia next week kwa ile maneno ambayo tumefanya pale ambayo itatusaidia kupeleka Kenya mbele. President oho augite abunge aria marareganaga na mubango uyu matirari na itumi nginyitika kuona marekaga uu gukenia atongoria a mung'ethaniro nao wa Kenya mahinyiririke. Kwanza waliulizwa kule bunge, kama unasema kuna kipengele fulani inadhuru wa Kenya kwa njia fulani, tuonyeshe kipengele hiyo ni gani. Walishindwa kwa sababu ni matapeli na ni waongo. Watho uyu wa kigina urahetukirie kuongererwo kwa magoti ma igoti ria kurehe indo guku bururi-ini, magoti ma mitumba, waki wa nyumba cia raithi, ro hamwe na kuongererwo kwa igoti ria ene manyumba ma gukomborithia. Undu wa giconoko ni ati hari abunge 349 aria mabatie gukorwo bunge-ini hindi ya kwetukia na guthondeka mawatho ta maya, no abunge 162 marari bunge, 122 makinyita mbaru watho uyu, 40 makiregana naguo, abunge 147 mataramenyeka kuria marari. Handu-ini ha Inooro TV yetagwo Gitonga wa Wambui. Tukimurika riboti ĩngĩ nĩ atĩ andũ atatũ nĩ maguraritio na ũũ nĩ thutha wa kũhũrwo rithathi moko na ũmwe kũgũrũ, na ũũ nĩ thutha wa ngũĩ gũtuthũka mũcemanio-inĩ wa kũhũra njeki atumia oro ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ kũrĩa thukuru-inĩ wa secondary wa Umoja mwena wa Nyota kule Soi ya Rũgongo. Atatũ acio nĩ Job Kiprono, Isaac Cheruyot oro ũndũ ũmwe na Mohamed Ali mararigitĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ wa Moro level 4, makiuga atĩ ngucanio ĩyo yambĩrĩirie thutha wa mũmbunge wa kule Soi ya Rũgongo Alfred Mutai ukinya thĩinĩ wa mũcemanio ũcio ĩndĩ akorwo akĩgirĩrĩrio nĩ nyanake iria cithũkangirie ngari yake thutha wa kũmĩhũra na mahiga, nayo bathi ĩmwe yakorwo ĩgĩcinwo. Mwandĩki witũ wa mohoro Joel Kimani wa Njũgũna ena riboti ĩyo. Uguo niguo maundu mauma nja wa kihingo gia thukuru wa thekondarĩ wa Umoja Tuluet, kuria ikundi igĩrĩ cia mbeũ njĩthĩ ciũkanĩrĩire na macũngĩrĩrio andũ atatũ mahũrwo rithathi na kũgurario. Kuringana na aria maguraririo hindi ya ngucanio ĩyo, ngũĩ ĩtumũkire rĩrĩa mũmbunge wa kũrĩa Soi ya Rũgongo Alfred Mutai akinyire mũcemanio-inĩ wa kũhũra njeki ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ ũrĩa ũrabangĩtwo nĩ gavana wa Naikuru Susan Kihika hindi akorwo akĩgirĩrĩrio kũingĩra. Wale wenye walikuwa na bunduki walikuwa karibu watu 10 ambao kwa sababu ilikuwa Mutai alipofyatua juu risasi zingine zinatoka huko, wakaingia na fujo, wengine walikuwa na mawe. Mheshimiwa mwenyewe alikuwa amebeba bastola kwa mkono. So tulipoongea nao hasa wakakaidi zile maneno tulikuwa tunasema na wakaanza fujo hivyo. Wakataa kuingia mkutano ya gavana. Sisi tukajaribu kuwasuia, risasi ndio nikapigwa kwa mguu. Hakuna makosa tulimfanya huko. Hiyo jamaa alikuwa anakuja tu furuga. Fujo. Ngero ĩno nĩ ĩkũmithĩtio nĩ atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Naikuru. Na nataka kukondem in the strongest term possible area MCA MP Mheshimiwa Mutai, you have no business being called Mheshimiwa kwa ile tabia umefanya hapa. We have never seen a leader mwenye anapiga risasi watu wake wa constituency yake wakikuja kusaidika. Na wakati nilikuja hapa tena kuleta basari, walijaribu kuleta hiyo same vurugu. Sasa leo hii siasa kama imefika mahali watu wanatumia kifua. Inafika mahali watu wanaona ni siasa lazima watumie kifua kumwaga damu. Nafikiri sasa imefika mahali ikuwe kikomo. Kama atarudi kiti atarudi na kasi yake, lakini si kukimbisha vijana, kuumiza watoto wa wenyewe. Usifanye fujo tafadhali Mutai.
Tunaomba kwa unyenyekevu. Our political leaders, our political class, corner the days we use young people to settle our political discourse and political mileage. Moreti ateti gutafania uteti wa thayo guku mbeũ njĩthĩ magithingatwo kwaga kuhuthirwo ni ateti gutumura ngahiha iria iracoka gutiga amwe magurarite kana gute mioyo. Mambo kama haya mara mingi tunashuhudia vita hapa Kuresoi North na tujui shida ni nini. Kama unajua ya kwamba umefanya kazi, si utulie, tutakurudisha kwa sababu ya kazi yako. Adwini Hainoro TV kuma Kuresoi ya Rugogo kaunti-ini ya Naikuru, ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tore odeto ciĩgie icanjama ta kĩu tumũrĩke ndeto ĩngĩ na nĩ kuma na gĩcanjama thĩinĩ wa igongona rĩa kũhingũra wabici njerũ cia mĩgũnda mwena wa Olkarau kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa ikundi igĩrĩ gũkanĩrĩra igũrũ rĩgiĩ ũrĩa itĩ cigũbangĩtwo cia ageni makĩria. Ningĩ nĩ kĩrĩa gĩtĩ kĩa gavana ũndũ ũmwe na mũmbunge wa kaunti. No na kũhana ũguo igongona rĩrĩ nĩ rĩthire na mbere na Minister wa mĩgũnda Alice Wahome atongoria mĩhang'o ya kũheana title deed 2,700. Simon Ngure auma mwena ũcio. Thengia igongona rĩa kũhingũra wabici njerũ cia mĩgũnda mwena wa Olkarau Nyandarua kũharĩrĩrio na ũgemu mũnene. Kwa ihinda igongona rĩu nĩ rĩgũmĩirwo nĩ gĩthagathago kĩa ikundi igĩrĩ cigĩkararania igũrũ rĩa mũbango wa mĩikarĩre ya ageni njukua-inĩ na mũcũngĩrĩra gĩtĩ kĩa gavana wa Nyandarua gĩathengio na gwabangwo itĩ cihanaine. Thutha wa ũhoreru gũcokereria Minister wa mĩgũnda Alice Wahome nĩ ahingũrire wabici icio na iria cirĩ na ũhoti wa gũtungatĩra andũ makĩria ma 200. Nimezunguka registry, ni maridadi sana. Nikaenda nikatafuta pesa ndio siku ya leo ifike, na nataka nishukuru hii ofisi ya generali kwa sababu as my accounting officer na timu yake wamemaliza hiyo kazi kwa haraka iwezekanavyo. Gavana amalize kazi ya planning ndio survey waingie, na mimi nitampatia survey, nitampatia planners. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa mĩgũnda Nixon Korir augĩte maabithaa othe arĩa marabatarania nĩ matũmĩtwo wabici-inĩ icio nĩguo kũgacĩrithia ũtungata. Wale ambao walikuwa wamenunua mashamba zao kwa settlement na kulikuwa na ile principal amount ulikuwa ulipe 20,000 na kwa sababu haukuwa umelipa kulikuwa umeongezeka interest mpaka ikafika pengine 1,100 200, serikali ilitoa hiyo interest. Ile pesa ulikuwa ulipe wakati huo 20,000, nenda kuja hapa kwa registry ulipe tu ile 20,000 uchukue title yako kwa sababu ile interest yote serikali imeiondoa. Gavana wa Nyandarua akĩarĩbadilisha na mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau maugĩte mĩtangĩko ya mũingĩ ĩgiĩ mĩgũnda rĩu nĩ ĩgũkinya mũthia na oho makoria thirikari nene gũtigĩrĩra kũrĩa kũngĩ gũtarĩ title deed nĩ ciaheanwo. Huko Kiambu wamesonga mbele, kule kwingine wamesonga mbele. Nyandarua pona ndio bado wamewachwa katika kukumbuka ukoloni sababu wanakaa katika colony villages. Tunashukuru kwa hizi zile title tumepata leo, lakini tunaomba hata zile zimebaki. Hatutaki mwaka ingine 2-3 ishe. Huyu ndiye anajua yale maneno Kiaraho alikuwa nayo, dreams za Kiaraho, maneno ya shida ya title deed. Kuna siku moja tulienda na yeye. Aikari maugĩte rĩu nĩ magĩte na ihomoka nĩ gũkorwo nĩ makoretwo na ihinda iritũ kwamũkĩra motungata kuma taũni ya Nyahururu. Ona mwananchi wa kawaida ũrĩa angĩkorwo akĩenda kuona land registrar at any time agakorwo ena thĩna mũnene mũno wa kũhota ku access kũrũ registry. Koguo ũndũ ũyũ nĩ tũraũkenerera mũno ũmũthĩ. Maũndũ marĩa mangĩ mothe tugĩte mambe maigwo kando, maũndũ ma siasa na maũndũ marĩa mangĩ mothe maekwo. No ndeto cia mĩgũnda ti ndeto cia kwenda itherũ na hanini. Njokerie thirikari ya gavana witũ Badilisha nĩ tondũ mahinda rĩrĩa twarĩraga wabici yake nĩ atwĩrĩire na agĩtwĩra atĩ thirikari ĩno ihinda rĩrĩa arĩ kuo nĩ agũtũteithĩrĩria na ĩtũkuona title.
mbere mũndũ ndangĩrahotire gwaka nyũmba njega ya ihiga, nyũmba njega ĩraikarĩka tondũ ndũngĩhĩtũkĩrio building plan, ndũrĩ maratathi, ndũrĩ na anything, ndũngĩhota kuoya karoni. Thutha wa gũkorwo metereire kahinda-inĩ ka makĩria ma mĩaka 10 wabici ĩno ya mĩgũnda ya Olkalau ĩkorwo ĩkĩhinga